Hena jambegi itagwo munyua. Munyua. Munyua ria koragwo hari likana. Likana ilima ria likana ria limungu. Ndikuonania na munyua. He's an interesting man. Ni mundu ungikuheanga tu maundu guo. Over the weekend ntonanira tanake. Munyua aranjira atiriri. Hena kaundu kamwe tumenyete. Mona maisha maya. Ewe ni tuhu. Niki gya tuma uge ogu. Ndiamuria niki. Ajete ungirora andu no wone mundu ni emenyagirira ni ethambaga maingi ni mutheru ni ahingagia maundu mega ni arihaga igoti ni afailaga returns yani maisha make marorete no kugiria kumeta perfect. However ogahinda kanini gagithie no wone ni akua kwina ungi ndarihaga taxi arumaga andu akamatunya akamanyaraga akameka atia basi ndio kuo uramuona he hits old age uramuona itarire unikite kuguru na mukaigwa fiu kuria muri muni kurairu na kandaigire gwe kuri mundu yaguthire kuguru yaveno ndigukua nona mundu mwega igathuka kuguru gutirarengwo gutingibutha ukaigwa kungi ukaigwa cio mauga atiriri ani mundu ucio ni arathuaga mundu ucio ni arathua ilo riu aranjiraga ukaigwa atiriri kuria muri muni kwa iyo na mucucio ni uraguithirio gakufia wiga kufia gaka ukona magaka gakufia ni kangania na niko ari na kotu kochio gakufia ka UDA tora tohera guhindi akapi na gake ni urakoe biu tondu na kahite muinamiririe ukarata-ini gake ni kando ni urakamenya piu na gake riu ndari nako ni agekirite sticker hamwe na ya Nganja Farmer ya kihutigia bangi gufia yake ni uyo ni andu na riu ndari nayo. It is true no ni ironirwo kundu kuraiyitu mamu kona thia kanyitwo ukona agirwo rucini thiko igiri uyu warekereria guku ario nja na hindi mani kuri mundu urahinyiririo ni cira wa maheni o wa uici mani mundu mwega biu riu Munyua aranjiraga atiriri don't be too cautious and I thought about it. You know, it makes a lot of sense. No, come to think about I it. Don't be too good. Don't be too good. Rimona we kakiundu. Atiriri. Reke hau hanyure. Reke utanakura muno ri. Reke utanakura muno ri. Uko wagambirira cibu. Aira kurite muno ri. Kamwiro kurite muno ri. Reke oharwo ihu. Lakini Yesu aliomba. Don't be too cautious. Tumero thuri at least once. Gwitwika ihuri no yohiranite ona kotiwe. Atiriri. Teke muthinyo omweri. Ukone we wa organize uria gukugia na riri. One chairman wa kahua ndaguthikiririo. Niwe wambiririe kuga toboa. You know, atiriri, I thought about it. Sometimes you know it makes sense sometimes. Toturaingira mambura-ini ri. Toturaingira mambura-ini. Now we are getting ready because we are only 2 days away from reu mambura of you. Ito tariki 12 mambura ni makiambia hau. Ni mambia. Ugiturukia. Ihinda riri ri kwagia na thiguku kwanyu ri. Tiga kuga ru ngenyua gacoda na kamwe ati anga ni ukugia ki nyuaga gacoda kamwe ugakamurati na hiukia ruhia ugakamurati no na kore omuhonoku ri withanie marigo-ini uringe karuhia kamwe akogati guthukagira ri no rara meta thuria ri angi atiriri you have no business being too cautious. Yes. Yes. Na ni ngoro-ini akondire ugati no come to think about it. Being too good. Ona rimwe wahota gutunya thirikari igoti ri. Tunya. Rimu mani urakirora maisha andu ari ega. Ukona mundu arari mwega. Mundu ucio athirire. Rimu uri riu
na wega wa huyu niki uyu kibratha giki giake kiaga ngai agagukioya niki arikio na niguo kigire nyina kiraraga gikimuruma nekirumaga nyina nĩ gĩici wanyita nyina ate kuu muciĩ ati atindaga na cabi ngingo na nĩkĩ gĩake arahitha cabi na karĩa atũmaga kau nĩko gagakua o karĩa makarakoretwo kona wĩra last year na nĩ karakoretwo gaita tũmahiga hau koere nyina kamũthingi na ona nĩ kararehete gatangi na ngata ũkona pu by the way nona nginya andũ acio imũndũ icio ona citarĩ njega ona nĩ irĩ mĩnyaka ya wana o ũguo bana wonaga atĩrĩrĩ hau nĩho gakamũthako hau itũra-inĩ karendia ta gĩkombe na nĩ karothĩrwo nduthi kande wĩ karĩa aya ũrĩa warĩa nduthi kairĩtu rĩ kena mahu matatũ ma riko na bado nĩ gatigĩire nyina ciana icio nĩ gathire manio gaka gaikaraga na nyina na nĩ gũkareraga ciana ici o rĩrĩ gatangatha ũhiki rĩ ũkaigua nĩ kahurũka ũrĩa ũngĩ nake worire agĩtiga ciana rĩ mani aroka na ngari anyorokire atĩ nĩ kũmbwo mbĩtwo karigwo maica maya kaĩ maikaraga atĩa ceceni hakuhĩ nawe.